Tabarĩra iyo ikuruhanĩtie waki wa irathi njerũ, nyũmba cia toro, utambia wa maĩ hamwe na kũhe ũthiũ mwerũ mathukuru ma mũthingi ma Mĩcinda Primary, thukuru wa mũthingi wa Sokoro, thukuru wa mũthingi wa New Creation, Orthodox Primary na PCA Elbagon Senior School. As part of this project, we are saying that the project needs to be beneficial to the community. So these are some of the things that we are trying to do so that the community benefits from this affordable housing project. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba cia raithi hamwe na gũthũrima mathukuru marĩa matanyĩtwo kũgunĩka na waki ũcio, injinia mũnene tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba Nicholas Onyango augĩte waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũgũtigĩrĩra ona arĩa marĩ hakuhĩ na nyũmba icio nĩ magunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We also trying to see if we can be able to improve the road access to Mĩcinda Boys Primary School. We hope that with the enhanced mobilization that this project will be completed in a very good way and to the benefit of the whole community. Thengia wa waki wa mathukuru macio ona aikari nĩ mekũgunĩka na mawĩra matiganĩte harĩa tabarĩra ĩno ĩkũhe wĩra mbeũ njĩthĩ makĩria ma 10,000 kuma gĩcigo gĩkĩ. We also anticipating to have collaboration with the Juakali artisans who are going to prepare what we call the windows and the doors. So all of them will be partnering with us. We'll provide the materials and then they provide the labor, and all that work will be done here on site. So we expect to be onboarding at any given time around 1,000 laborers daily on site. We only urge our contractor to fully mobilize so that the youths are able to get gainful employment. Mũrutani mũnene wa thukuru wa imwana wa mũthingi wa Mĩcinda Simon Kamotho nĩ akenereire tabarĩra ĩno akiuga nĩ kũrehe mogarũrũku manene thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa mĩako mĩingĩ yaguo nĩ ya tene kuona wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1938. Na cukuru nĩ gũteithĩka mũno makĩria tondũ cukuru yakirwo tene nĩ ya mwaka wa 1938. Rĩu cukuru ĩno building jigiria twina cio ni cia tene na koguo ni tũgũteithĩka mũno. One, ira create employment ino wa matura maya 4.2 billion cia kambuni ĩno ri tikiruta billion igeni gutigwo Elbagon. Uguo tauni itu nĩ ekatia nĩ akũra tigana horo wa nyũmba wa mbere andũ a itũra ritũ nĩ mona kĩndũ na nĩ mona anake na irĩtu nĩ mona gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.